Riri ndereti ya kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua yakiriirie Senator wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana arenda bunge ya Senate yariririe mitugo ya munini wa President akiuga ndakoretwo na mitugo ya mutongoria wa kibũrũri. Augite Gachagua niunite watho wa gatiba gicunjĩ kia 75 kiria kiarĩrĩirie mitugo ya maabitha a thirikari. Muhari wa mbere wa gicunjĩ kiu ugite afitha wa muingi no nginya akorwo na mitugo mirũngĩrĩru muingi-inĩ na muturĩre-inĩ wake kiumbe na ndakanyararithie wabici ĩrĩa anyitĩrĩire kana gukorwo na kimenyano. Muhari wa kerĩ wa gicunjĩ kiu ugite afitha wa thirikari unite watho ũcio no aherithio kũringana na watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire wabici ĩrĩa anyitĩrĩire kana arutwo wabici na angĩrutwo ndangĩnyitĩrĩra wabici ya muingi rĩngĩ. Deputy President of the Republic of Kenya has been conducting himself as if he belongs to only one region of the Republic of Kenya, to the exclusion of other regions of the Republic of Kenya, to the exclusion of other counties such as Tana River County in the Republic of Kenya. Uhoro niguo utumite Senator Mungatana atemanie ndereti ya kwarĩrĩria mitugo ya munini wa President bunge-inĩ ya Senate, githagathago gia gutetia munini wa President gikimuma thutha bunge-inĩ cierĩ. So this is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall table it before the House, give notice of the motion, and debate the censure motion. Ngũrani ya rĩendekithia rĩa gũcirĩrĩra mĩtugo ya munini wa President na ndereti ya kũmũhagũra nĩ atĩ mbunge ya bũrũri nĩ arĩ na hinya wa kũmũhagũra ona gũtuĩka ndereti ĩyo nĩ ĩcokaga gũthiĩ mbunge-inĩ ya Senate kwarĩrĩrio kuo. Munini wa President tiwe wa mbere kũgũmĩrwo nĩ ndereti ya gũcirĩrĩra mĩtugo yake. President William Ruto nĩ agũmĩirwo nĩ ndereti o teyo mwaka wa 2009 hĩndĩ ĩyo arĩ minista wa ũrĩmi, gũkĩrĩkana nĩ kwarĩ na ungumania wa ũgũri wa mbembe ministry-inĩ yake ona gũtuĩka nĩ aikirio nja na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge. Ndereti ya kwarĩrĩria mĩgendere ya afitha wa thirikari no kũhaka ĩhakaga afitha ũcio ndoro na kuonania ũrĩa atarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru no ndĩngĩhũthĩka kũmũhagũra ona gũtuĩka no ĩgwetwo ũira-inĩ kũngĩtemanio ndereti ya kũmũhagũra thutha ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.